Kaunti-inĩ ya Kirinyaga, bamĩrĩ ya Frank Ndiang'ui nĩ makũngũĩire na gĩkeno kĩnene gũkorwo nĩ ũmwe wa arutwo arĩa manĩrĩirwo gwĩka wega kuma cukuru cia gĩkĩro gĩa sub county agĩthomera thukuru wa kũinũka wa St James Kĩaritha. Kenye mi nilikuwa nasoma na kenye mtu wa Alliance alikuwa nasoma, it was the same thing. So ina matter ni what effort you put in. Kũringana na aciari ake, akoretwo arĩ mwana wĩna kĩyo, na ona gũtuĩka nĩ mararĩ na mwĩhoko wake kũhĩtũka, matirerĩgĩrĩire gũkorwo gatagatĩ ka arĩa megũtambũrwo bũrũri-inĩ. Koretwo agĩka wega all the way from primary school and ona join high school, na tukera Ngai nĩ thengio tondu ndarorire cukuru na nĩ akoretwo arĩ mwana mwathĩki na nĩ erutanagĩria. Frank arebaria gũtuĩka ndagĩtarĩ tondũ nĩguo wendi wake, ngoro yake ĩkoragwo ngoro theru ya kwenda gũteithia andũ. Itũũra-inĩ rĩa Njirũ, kaunti-inĩ ya Nairobi, nakuo tũracemania na Kelvin Mulei, mũrutwo kuma thukuru wa kũinũka wa Dandora, ũrĩa onake ũtambũrĩtwo nĩ minista wa gĩthomo nĩ kũgĩa grade ya A. Yenye nishaipata best nikiwa shule bedhe ilikuwanga mock, nilipata A minor. So KCSE, at some point nili expect, lakini siku expect hadi ya kuonekana kwa news vile. Nilisikia Mulei Kelvin, nilisimama nikashindwa, nikakaa chini nikashindwa, niliamka nikamshika, nikamwambia, "Kevo, nimeishi kwa kukuambia utapata he." Nĩ maumĩrĩra arauga maumanĩte na kĩo kĩnene atekũrora moritũ na rĩera rĩa kũrĩa arathomagĩra, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũrutani mũnene Pamela Ochieng. Haikuwa easy juu hadi shule yetu library haina, so ile kuspend extra time kwa shule ilikuwanga tu shida. So nimeishi tu kujisupport na kidogo kidogo. Kuna Catholic library inakuanga hapa Dandora. This is no mean achievement considering where the school is. The school is located next to the Dandora dump site, and it is not easy for a student to get that far. Meciria make mararĩ gũtuĩka abithaa wa mbirarũ, no kumana na maumĩrĩra maya nĩ acenjetie meciria, akiuga no ende gũthomera ũndagĩtarĩ. Itũũra-inĩ rĩa Landres Thika, kaunti-inĩ ya Kiambu, nakuo tũracemania na Patrick Mbũgua na mũrũ wa nyina Gabriel Kamau, anake a mahatha arĩa marathomagĩra thukuru wa utumishi mwena wa Girigiri, arĩa magĩte na grade ya A minus. Tũkoretwo tũgĩthoma hamwe, tũgĩshare mabuku na indo iria ciothe cia gũthoma twahũthagĩra. Nĩ twathiaga tuition hamwe nginya prime class, tũrarĩ prime class ĩmwe na tũrarutaga wĩra hamwe, na ngwĩciria nĩkĩo twanyita grade ĩmwe ĩrĩa nĩ A minus. No nyende gũcokeria Ngai ngatho nĩ kũhe grade ĩno. Secondly, nĩ gũcokeria aciari ngatho na arimũ tondũ nĩ maratũnyitĩrĩire mũno. Maciarĩtwo marĩ a kerĩ bamĩrĩ-inĩ ĩno, mami wao agĩtarĩria ũrĩa makoretwo magĩkĩra kĩo kĩa mwanya gĩthomo-inĩ kĩao kuma o marĩ thukuru wa mũthingi. Nĩ ciana njathĩki. Niĩ ona hĩndĩ ĩrĩa ya corona aciari matetaga makĩnegenaga, niĩ ndacokagĩrio Ngai ngatho nĩ tondũ matirĩ mathumbũra. Ona rĩu maugire corona nĩ ĩramateithirie tondũ nĩ mahotire gũcoka mabuku-inĩ, magĩcokera mabuku rĩngĩ na rĩngĩ tondũ marĩ na ihinda iraihu mũno. Kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, Sandra Gatwĩri kuma thukuru wa airĩtu wa Cogoria nĩwe ũratongoretie na grade ya A ya pointi 81, onake akiuga kĩroto gĩake nĩ gũtuĩka ndagĩtarĩ. Gwĩkĩra kĩo gĩthomo-inĩ gĩake na kũnyitĩrĩrwo nĩ bamĩrĩ yake nĩ mamwe ma maũndũ marĩa arauga mateithĩtie kũmũhe grade njega. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Yote yawezekana.